Thukuru-ini wa University wa Kirinyaga nikuo arugamiria a Kiama gĩa gutetera ihoto cia arutani a mathukuru ma University UASU megwĩkinyitie makienda kũranĩria na urugamiri wa thukuru uyu harĩ kĩrĩa marauga nĩ arutani kũrutithio wĩra makĩria na kwagararwo kwa ihoto ciao. Kũringana na mwandĩki mũnene wa Kiama gĩkĩ Constantine Wesonga, arutani thukuru nĩo makoretwo makĩhinyĩrĩrio gũthomithia mathomo mugwanja o tamu, ũndũ ũrĩa marauga nĩ mũgarũ wa watho kũrĩa o mũrutani agĩrĩire gũthomithia mathomo matatu. This is a government institution. Taxpayers are funding this institution. Taxpayers are paying the salaries of the management of this institution, but the level of impunity is wanting. Wesonga ongereire atĩ ihoto cia arutani aya nĩ ciragararwo kuona nginyagia mathaa ma gũthomithia nĩ mongereirwo ĩndĩ mationgereirwo kĩgĩna. Now we are wondering, if you are given 7 units to teach in a semester, when do you do research? When do you mark? When do you teach? When do you examine students? Amemba aya nĩ morotete urugamiri wa thukuru uyu ũrĩa marauga matiendaga kũrũmĩrĩra watho na kana kwaranĩria na arutani, akĩheana mũhiano na ũmũthĩ kũrĩa mũrũgamĩri wa thukuru uyu Professor Mĩrĩndũ mwaregire kwaranĩria nao. Universities need managers. What I have seen today, this is not just a poor manager, but not a manager at all. Commission for University Education to come to Kirinyaga University and investigate the standard of teaching in this university, together with the Ministry of Education. Rĩu makinyĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra arutani mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio na megũtigĩrĩra mũrũgamĩri wa thukuru nĩ eherio. Ihinda-inĩ o rĩu nake Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ ateanĩirie ndeto ĩno akiuga ũyũ nĩ ũteti ũraingĩrio thukuru-inĩ wa University ya Kirinyaga amu gũtirĩ mũrutani ũhinyĩrĩirio kuoya mathomo mugwanja ĩndĩ nĩ kwĩyendera. Every lecturer or any professor should be allowed to decide what he wants to do. Some of those people who are making noise have not done anything. I gauge people according to what you have published. Are we together? So if you want to engage me in that area, go to that area. Don't go to the political one. I have no comment. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.